we mwega ona ni ndimwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie. Hingo ciothe ungikaigua andu magiciria uhoro wa investment kana kuonjorithia ri andu aingi muno ni meciragia uhoro wa kugura mugunda na ni tukumitie muno uhoro wa kugura migunda kwanja aria mararia ruthiomi ruru rwitu ni makumitie muno tiri na tukakienda kumenya atiriri kugura mugunda ri ni investment njega thini wa bururi uyu witu. Wakeri hindi ria ndirenda kuma haria ndirakomboraga riu thie hakwa haria either ndeyakire kana haria ndigwateire haria itare ringaringagirwo murango mwisho wa mweri kwirwo tarehe imepita gwika atia ni atia wega ni kwiyakira kana ni kugura nyumba iria njake. Twina ataramu thini wa studio na nimegututariria maingi uhoro wa co-invest na migunda na mucii nigetha utige guikara haria urakombora miaka miingi kana miaka yaku yothe ukoragete uraritaira o haria urakomboraga. Iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thini wa studio turina Madam Purity Muriithi ni wakiri na turina Mr. Edwin Gishohi na kenwe relationship manager mortgages Equity na ageni eretu na thini wa studio muriega thengiu muno ni kungindika uguo na hinya uguo reke tuthome maundu maingi iguru ria ndereti tu ya muthenya wa umuthi no tutanathie na mbere tucokie ngatho kuri Equity ni ndu wa kunyitirana na tabarira ya reke twaranirie nigetha tumurehere ndereti iria twina muthenya wa umuthi na iria ingi tukoretwo nacio koguo ni tuga thengiu muno Equity. Twambiririe na kiuria giki gia kuria tweyuria hau kugura mugunda thini wa bururi uyu witu ri ni investment njega kana ni gute? Thengiu muno Njeri ni kiuria kiu na ni kiuria kiega tondu guku gwitu kugura mugunda bururi uyu witu wa Kenya mugunda ndungigucokia na thutha na mugunda ni investment otere ingi no ni njega makeria tondu wagura mugunda mbeca iria wagura umuthi ticio gendia rucio na ningi ona mugunda no utue no uhuthire na maundu maingi muno no uhande miti no urime na ningi no uke kure gwitu bengi ya Equity na no tukuhe mbeca kuringana na mugunda ucio no kuo tukoya ta security koguo no njuge mugunda ni investment njega na mundu ndakae gucai off kana kuigwa guoya wa kugura mugunda. Alright. Thank you muno. Madam Purity tondu we wakirire na ni twari uhoro wa kwendia migunda ri ni twagura riera muno bururi uyu witu angikorwo ni hari andu moe ni gukonwo mbeca cia mugunda uti mundu utari na ga story kau ga gukonwo ni andu akwendia migunda ingihota atia kumenya ati mugunda ndirenderio hatire? Ni thengi muno Madam Njeri. Reke njuge ati hindi ria watua no ikinya ria kuhota kwenda kugura mugunda kindu kia mbere wagire gwika ucaragia wakiri tondu kaingi muno wakiri na utwara thini wa processes cia uguri wa mugunda ucio na makiria reke njuga ona twina matho maria koragwo makiregulate uhoro wa uguri wa mugunda na registration ri kiama gitu kia mawakiri kia Law Society of Kenya nigethodekire conditions citagwo the LSK conditions of sale. Conditions of sale nicio ciugaga atiriri hindi ria mundu oka kuri we nenda kugura mugunda ri ici nicio conditions ciagire kwa cikihingio na riu ni twari na icio conditions kuma 1995 ni turahotire ku revise this to 2015 koguo hindi tuna mawatho maitu tukiandika na agreement hindi twambiria agreement no kugura mugunda ni tu incorporate kindu twitaga the LSK conditions of sale. Conditions cio cikoragwo ciki guide uthogorani wothe wa uhoro wa migunda tukahota gutwara we muguri hario kwambiriria hario gwikirwo search hario gutwingira thina wa agreement tondu mugunda ti tamnyanyira thia ngagura haria thoko he mama mboga mugunda wagire ukorwo na kindu kiandikanirwo kandarathire mukwandikanira niguo hote kwandika conditions iria cikuhingio ni acio mareka atia marathogorana koguo ni kuri bata he mwiroreri hindi ria watu kugura mugunda kinyira wakiri. Thengiu muno wakiri reke tuthii kuri ageni aria twina thini wa studio mundu wina kiuria giake kana kaundu akwenda kugweta iguru ria ndereti tu ya muthenya wa umuthi nigetha tuthie na mbere. Ritwa ni Cyrus Gaciki kuma Mangu Gatundu North. Kiuria giakwa kiuma atiriri nda tuthia kuga tukugura mugunda ri he makinya meho makinyukagio tukaigwa allotment letter ya green card iyo ge mutation tatutaririe wakiri makinya macio nire kwagirwo ka mbere ni search agirwo ka mbere ka niki kagirwo ka mbere niguo mundu agikakinya haria ni kugura ri ena certainty kana ena umenyo wa makinya maria mothe magirire kania magereire. Ni tugucokeria kiuria kiu ni wakiri no ndirenda twambe twaranirie na Mr. Gishohi tutaririe atiriri wega wa kugura mugunda as an investment
ũringithanĩtie na investment na tarĩu ta kũiga biacara rĩ, wega wayo kana advantage wa kũgũra mũgũnda rĩ nĩ ũrĩkũ tiga atĩ gũkorwo atĩ mũgũnda nĩ ũra gain value? Thank you Jerry. Wa mbere mũgũnda nĩ investment njega mũno tondũ kwĩragwo nĩ mũthithũ ũtangĩora. Ũũ nĩ mũthithũ ũgũtũmĩra kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, na ciana ciaku nĩiga ona no ũcihe nginya mũgũnda ũcio ũrĩ ta inheritance. Ona ũngĩũka nginya bengi ithuĩ ta Equity nĩ tũgũgũteithĩrĩria kũgũra mũgũnda waku, tũgũgwĩtio 30% nawe tũgakũhe 70% na tũgakũhe nginya mĩaka 5 ya kũrĩha. Na ona ningĩ twendaga wanjĩrĩrie karũgendo kau na ithuĩ tondũ ithuĩ ona ũkĩgũra mũgũnda toguo wakiri aratũtarĩria maũndũ macio mothe twĩna mawakiri maitũ kũrĩa panel-inĩ nĩ magũkũhota gũgũteithia gwĩkĩra due diligence nĩguo ndũgagĩkorane na tũrĩa nĩme magũtunye mũgũnda waku. Koguo nĩ ndĩrauga investment ĩno nĩ njega mũno ya mũgũnda na mũndũ ndakaigue agĩtigĩra kũu nja. Nĩkĩo bengi ya Equity yũkĩte ĩmũteithie kũgũra mũgũnda na njĩra ĩrĩa njega ĩrĩa ĩrabuata watho. Koguo nĩ investment njega mũno Jerry, na andũ magũre mĩgũnda no ũgũre handũ harĩa hega, ndũgathiĩ kũgũra handũ nĩ kwĩragwo riparian ka kũndũ maĩ ma kũhĩtũkĩra ka kũndũ gũtetĩkĩrĩtio. Koguo ũkĩgũra ũmenye harĩa ũragũra na ithuĩ bengi nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũgũre handũ harĩa hega. Koguo nĩ investment njega mũno ya mũgũnda. Thengiũ mũno. Purity, na njĩra nguhĩ mũno rĩ, ta tũtarĩrie process ĩyo ya kũgũra mũgũnda tondũ nĩ agweta maũndũ maigana ũna na nĩ harĩ mũndũ wenyita kanua arigwo ngai nĩ ndũ icio niĩ ona ndirĩ ndaigua na tokorwo nĩ hĩndĩ aragũra mũgũnda. Thank you Jerry. Wa mbere rĩ, wata kũgũra mũgũnda rĩ, nũthiaga kũgũra nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩa kuonania mũndũ ũcio arakwenderia rĩ nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Either na akorwo na title deed kana na akorwo kiuigwa mwĩrorera akiuga allotment letter. Ciothe ici nĩ indo iria cionanagia mwene ũyũ nĩwe mwene mũgũnda ũyũ. No rĩu gĩtiganu kĩa allotment letter na title deed nĩ atĩrĩrĩ, allotment letter ũũ nĩ mũndũ ũcio wĩna allotment letter nĩ kũheo aheirwo ndarĩ aiyũkia process ya kũrĩkĩrĩria kũgĩa na title deed. Na nagire gũthiĩ kũrĩkĩrĩria tondũ process ya waheo allotment letter ũkorwo ũkĩheo nĩ application waheo nĩ thirikari werwo atĩrĩrĩ nĩtũrona no tũkũhe mũgũnda ũyũ ĩka ũna nona nĩguo tũkũhe title deed. Koguo othe mena indo cia kũrania nĩ mũgũnda, no allotment letter ndĩkoragwo na ũritũ mũno ta title deed ona ũkĩgũra kwĩ mũndũ ĩra allotment. Koguo no mũhaka ũkĩmũrie nĩkĩ ũtaiyũkĩtie title deed nĩguo kũmenyeke ataiyũkĩtie, tondũ ndũkĩhota gũthiĩ gwĩka search ũgĩtũmĩra allotment letter. Kĩrĩa ũngĩhota gwĩka search nao nĩ title deed kana certificate of title kũringana na mũgũnda kũrĩa ũrĩ. Ũthiaga kwĩ wakiri ũkamwĩra agwĩkĩre search nĩguo one atĩrĩrĩ kwa mĩgũnda registration mĩgũnda na thĩinĩ wa thutha wa katiba itũ gũthondekwo 2010 nĩ ahotire kũiga every county kwĩna registration mĩgũnda cia kuonania kũrĩa mĩgũnda yothe ĩrĩ. Koguo no gũthiĩ wĩkĩrwo nĩ waki research nĩ matirĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Jerry na Jerry arenda kwenderia kĩ bwana Gĩcohi. Koguo Gĩcohi na kuga atĩrĩrĩ o mũgũnda ndahakikisha nĩ wa Jerry. No rĩu thikũ ici ta mawakiri nĩ tũrathiĩ step further tondũ search hata kũrĩ na search nĩ rĩtwa rĩa Jerry. No rĩngĩ wathiĩ he history ya mũgũnda ũcio ũgakora he maũndũ matarĩthiĩte wega. Hau nĩho ndaigua agweta kĩndũ tweta green card. Na green card ndĩkagwo nĩ mũndũ wothe. By the way reketherie njuge atĩrĩrĩ search ona rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na wakiri no gũthiĩ wĩke attach pin yaku na gĩbandĩ gĩaku na ũthiĩ kwa mĩgũnda wĩke search. No green card ndĩkagwo nĩ mũndũ ũtarĩ wakiri tondũ wakiri no etĩkĩrĩtio gwĩka green card, andĩkaga marũa make akandĩkĩra land registrar akamwĩra ta tũhe history ya mũgũnda ũyũ ũhe copy ya green card. Koguo no mũhaka ũnyikinyite wakiri. Rĩu green card ũtiganĩrwo na search ĩkoragwo atĩrĩrĩ ĩheanaga history ya mũgũnda ũcio kuma harĩa kĩhumo kĩa mũgũnda ũcio. Angĩkorwo no gereire mĩoko ma andũ aingĩ nĩ ũkuonia, angĩkorwo he handũ hagire na subdivision nĩ gũkuonia. Nayo ndĩrarĩria ũhoro wa title deed ici cia freehold nicio ndĩrarĩria ũhoro wacio. Thengiũ mũno Purity, tondũ ũhoro wa kũgũra mĩgũnda na kana kwenderio mũgũnda rĩ nĩ ũhoro wĩkĩriga mũno harĩ andũ na nĩ ũndũ ũtũmaga andũ aingĩ mũno magĩe na hahũ maigua nĩ ũkũgũra mũgũnda wambaga kũinaina na wĩna mbia ũkamba kũinaina. Koguo nĩ thengiũ mũno nĩ ndamenya tũtingĩrĩkia ũhoro ũcio. Koguo mũndũ ũrĩ na kĩũria wewe mũciĩ wĩna kĩũria angĩkorwo wĩna kĩo ũria tondũ tũtingĩhota kũerethera maũndũ mothe ma ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda thaa ici. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ ĩnake mũndũ ũrĩa ũrenda kamũciĩ gake rĩ egwĩka atĩa thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.
Reke tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi na gicunje kiu kia mbere ni tuigua uria mundu angihota kwigwatira mugunda na ni twerwo ati angikorwo ndurenda kuhenio ugure mugunda hatari kana ugure riera gwitagwo kugura riera araniria na wakiri hindi ria watua itua ria kugura mugunda na nitwaigua makinya maria mundu agirirwo ni gukinyukia na angikondo na manyita mothe ndukamake thie kuri wakiri ni eguguteithiriria. Reke tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Mr. Gishohi, uhoro wa kugura wako one nyumba kana kugia na muciiri ni uhoro mundu wothe ndigwicire ni hari mundu uteriragiria gukona hake utaringaringirwo ni murango ni mundu gukwira muico ni ukinyire nona koguo tutaririe ni njira iriku mundu angihota kwigira na mucie wake kana ni mundu munini kana ni mundu mukurakuru kana ni mundu urathie ritaya kana ni mundu tutaririe ni njira iriku igira mundu angigira na mucie kana iria cieho mundu angigira mucie wake. Thank you Jerry. Nima o mundu reke tuge gutire mundu utakoragwo akiririria gukorwo na handu hake ogwo atariria ati handu utararoka kuringaringirwo murango na kwina njira ciho iria ingigukinyithia ikinya riu. Wa mbere no uge ni ngugura broti handu njake mucie wakwa, iyo ni njira imwe. Ya keri iria twinayo no uge ni urenda gwaka ni urenda kugura nyumba njake, ukore nyumba ni njake handu uge no ni ndirenda uthie bengi na uge no niyo nyumba ria ndirenda kugura. Na andu ni metigirite muno maigua ritwa riu riretwo mortgage. Kenyans ni metigagira muno mageciria ni mortgage ni kindu complicated kana ni undu uri hinya muno, no uhoro wa mani ati mortgage ni kuga atiriri nyumba no ri da identify kana ndathi ndona nyumba njake na ni yangenia ri ngwika atia ngumigura atia tondu ndire na milioni icio 5 kana 10 kana iria ingi iretio gwika atia. Na hau niho tukagira ta bengi ino itu ya Equity tugakwira woka gwitu watucerera ithuĩ turabatara uri 20% ya value ya nyumba iyo. 20% ni kuga okorwo urenderio milioni 5 ukaruta 20% ya mbeca icio na ithuĩ 80% ni tugukuhe na tugukuhe nginya ihinda riega ria kuriha. Tugukuhe nginya miaka 10 kana nginya na miaka 15 kuringana na uhoti waku. Koguo mundu ndakanae gwitigira aigwa mortgage. Njira ĩrĩa ĩngĩ tungiuga ya kuona nyumba tondu njira cikiri okuo nyingi ĩngĩ ni ya inheritance. Muciari waku kana guardian no agutigire mucie mucie ake mucie agutigire wi mundu munini. No undu uria wa bata muno ni ati nginya mundu munini mundu ndagage gwiciria ati no andu akuru kana no andu mathiangite miaka mangikorwo na mucie. Ona we mundu munini oya ikinya riu ukabengi tugutaririe na tukuhotithie gukorwo na mucie waku wi mundu munini tondu makinya maria tugukinya nawe ni mahuthu muno. Undu ucio ungi ni twikaga Jerry na niguo wa bata muno ni tuteithagia customer itu gwaka nyumba. Okorwo wina design yaku waki ucoreirwo ni architect waku ukaga nayo tugagwitia budget niyo bill of quantity twamirora tukakwira cost ni ino tugagwitia 20% na ithuĩ tugakuhe 80% na tugwaka nawe ikinya gwa ikinya. Na nikio turenda mbeca ici urute 20% niguo tutwarane nawe rugendo ruru tondu ni rugendo ruraihuma na nikio turenda wakinyirira haria muico ndugatuike wa kuremererwo. Koguo tugutwarana nawe na njoke njuge atiriri hau ni tukorwo na insurance kure gwitu. Koguo mundu ndakae gwitigira ungihuruka ni tugukorwo na insurance. Warihira insurance ona ungihuruka insurance ni kuriha na title yaku inengerwo ciana ciaku kana dependent. Koguo ni tuguteithĩrĩria maundu macio mothe. Thank you muno Mr. Gishohi. Ageni aria twina uthini wa studio uhoro wa mortgages ri ni maguoya mariku muiguite andu mari namo iguru ria maundu mau ma mortgages tondu andu aria ingi makumitie ngureka mugunda ndiyakire ngionaga na njikarie mabundi to gwakirwo tu ni njikare hau na mabundi nigetha makiruta thimiti ngatara tondu nao mabundi nao ni aria angi wahota guthii uguo kore ni maundu mariku muiguite iguru ria kugura mucie mwake. Then haritwa ni Cyrus Gaciki kuma Mangu Gatundu North. Ngoda kuria Mr. Gishohi ndita mumemba wa Equity ri igiuka twaranirie ndimwe nyonete broti ya milioni 3 ri ngubatara kuiga mbeca cigana niguo mungurire kia kiu na munjakire
na ngwambia kuriha mbeca icio after gwakai kana ni the next month iria kurumirira ati ndoyo muthi tondu kiambagiririo next month haria mwambagiririe niguo mundu ucio akihota gukiriha. Mr. Gicohi no igwe wina ciuria nyingi biu no utanacokia reke nyambe thii kuri Madam Purity nigetha ututaririe atiriri ukuhota atia kwigitira nigetha hindi iria uragura mortgage to riu uguo ndanaigua rugano rwa ndagitari wagurire haria ambiriirie mortgage ri agioka ni kuga ni kurikia ri nyumba yo yari so worn out na so dilapidated ginya niguo riu amemomoririe giakengi na ukoretwo ukiriha mortgage miaka 15 ugwikate nigetha wigitire na hihi tu maundu tatu uguo kuhenio tondu ona mucie mwake no uheneke na mucie mwake. Thank you muno Jerry. Kwa njira nguhi nguga tumira professionals. Wabera na bengi ndikagira uthie kuoya roni kurio utagutumira professionals ni maukira utore wa wakiri na ha nyingo nda gutariria makiria muno ni marima wakiri maothe no panel cia bengi no menyo cio wakiri ri hau aigitwo hau kuhakikisha bengi no ndineka atia thina hia kuhe mortgage iyo koguo nawe ri no agire ukorwo na wakiri waku na guguteithia thini wa process yo kiambiriria. Professionals mwabagiria atire to wakiri peke yake ugiaka nyumba ni kuri architect na igombo na gicokia guhoro wa architect koguo no makorwo ukorwo na drawings cia nyumba renda gwaka na ni cithia cika approve ginya ni county approval office kure yagire ukorwo iki approve thirikari ire approve buildings ni approve kora ni atirire ici buildings ni certified no gacirihira no makorwo ningi na mundu etagwo structural engineer woka kuona hau ati site yo hau urenda gwaka nyumba yo ri ni kuhota gwika atia kumi accommodate na ati nyumba yo una kurigana drinks urenda guthondeka hau ni cikota gwika atia kurogoma thini wa mugunda ucio nyumba yo ngitumira professionals na mafundi na utumire ni gukorwo na kindu gitagwo BQ nginde wakiri no njui tonda na kana njui BQ ri bill of quantities eranagia nyumba yo kwenda thimiti cigana ikwenda ciuma cigana maundu macio mothe ni kuonania ru aikone yonania ri gutiri handu ya icoka ikinya ati negatuika igwe kana ikorwo dilapidated kana ikorwo ni kindu gia gucoka tishitona TV ni cigekatia cikigwa tumira professionals ndogathi shortcut haria hakorwo na thina ni ati andu ingi merite gutumira shortcut gukatiriri ndikonda gutumira acio ne bararihia mundu cio nathomire professional yake murihe ni mukugithania no ati shortcut uguthi gwi fundi ura ukwira he nyumba turakira na thimiti ni huko 50 tamaka ati wandike ya utumire yandikitwo thini wa bill of quantities nona huweka shortcut runi hawoko ugithukia ki nyumba yaku no menya ni wahiro roni mkataba no igirire na no he handu hasainire na nimekaga kindu gitagwo charge documents icio ci registergwo ya konani ati no rama o mbeca icio wena thiri wao koguo ri mkataba wao to na agreement yo no igire na bengire o mwisho wa mweri iri wagire kumariha installment no mahako igatia o marihe runo na no athi hadhara koguo ri fuata mutaratara wadu wothe ugeka nyumba na utumire andu mena ujuzi. Thengio muno wakiri Purity ngwiciria no uraririkana ciuria icio koguo reke twambe tutithie hanini ngetha tucokerie ciuria icio cikuritio ni Mr. Gicohi thutha kaida gatari kuraihu. Gwehoka ni wathoma kaundu iguru ria uria ungihota gwika nigetha wigire na mucie waku na hindi ria uragura mugunda ri ni makinya mariku wagirirwo ni gukinyukia nigetha ndukahenio. Reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi. Mr. Gicohi hari ciurio haha kimurutio cicokie nigetha tucoke riu tutirihe. Thank you. Ndeciria kiuria kia mbere gikuritio uhoro wa kambuni ici cikoragwo ukigura migunda cigacoka wathii kurikireria haria marihi ugakora mugunda uria titawiho. Reke njuge uria tungigiriria uhoro ucio ithuĩ ta a Kenya wa mbere oguo wakiria gutwirite involve professionals involve wakiri but uria mwega muno makiria uria ta ngumutaririe hau mbere ukabengi tondu ithuĩ gutire hindi tungigura mugunda utariho na gutire hindi tungitikira turia nime to take advantage. Koguo uria ingiuga undu wothe ureka okorwo ni mugunda uragura ukabengi niguo tuhote guteithania. Na kiuria kiu kingi kiuma kia ungienda kugura kana ugiaka nyumba ka warikia gwaka nyumba yaku ri ukwanjia kuriha o hindi iyo. Uria twikaga twagwakira nyumba kana turaka nawe kana ni kugura wagura okorwo ni kugura ni ukuingira nyumba iyo hau
okorwo ni gwaka tugwakaga nawe tondu nituramenya process ya gwaka no iteke nginya mieri 3 mieri na kuringana na uria mukibangite na mafundi maku nitukuheaga grace period hindi no nitukuheaga kahinda karia utakuriha roni uri turihaga ka interest kanini niguo warikia kuingira nyumba ino ri riu wanjie kuriha marihi ma o mweri na njoke njuge undu ungi andu ni maretigira muno tondu ni nguiguite kiuria kiu kiorio ringi maundu maria turoraga ni matatu peke yake kana uhote kuriha niyo twitaga affordability no uhote kuriha mbeca cia o mweri ni turoraga ungiehera ri security niki na security riu haha ni hega tondu okorwo ni nyumba iyo okorwo ni mugunda ucio undu ucio ungi wa gatatu ni atiriri purpose mbeca icio urenda gwika atia nacio na riu tono watutariria ni mugunda urenda kugura riu ni mugunda uyu tugukugurira kana ni nyumba ino tugugwakira koguo ngwiciria ndacokia ciuria icio no kia muico kiria nguonete gikiurio bado ni uhoro wa percentage wona nyumba ya milioni 3 ukuriha mbeca cigana ni ngugete hau ringi ithui okorwo ni nyumba njake 20% ni ukuruta na no wanjiririe karugendo gaka okuraihu wambe hingure account usavage mbeca o hanini warikia onokorwo ubangite nyumba yo ngamigura December wakinya hari ugakorwo kinyetie ugoka twire nie savete mbeca ici na nyumba ĩrĩa ndĩrenda nĩ mbeca ici tuguteithania atia na nĩ tugukwira kuma hau makinya maria tugukinya thank you muno ketutire ndereti twa muthenya muthi woni wa muthia twajitagwo Lucas Wanyoike kiuria kuri wakiri no uthii ugure mugunda na wina maratathi mothe unengero maratathi ni mundu uria wakwendeirie mugunda ugacoka ugakora kwina mundu ngwe yumiria uga mugunda ucio ni endeirio no endeirio ni mundu uria wamwendeirie ndamuonirie mugunda no athi igoti-ini ugakora mundu uyu atari na maratathi cira niwe wahotana agakure na maratathi mothe na mega gukira mari uria anengerirwo kiuria ni giki ni process iri kumageraga nigetha magakorwo ati we wao ni mugunda waguire process ira na endeirio ni mundu no uria woka woga mugunda ni endeirio akahotana cira-ini ucio ni thengi muno mwiroreri na ni thengi tondu kiuria kiu ni matana kora macira toranjika macira maingi no mamigunda wakwa ati he mundu wina documents rogo ici ni ciake mugunda ni wake no ngiakwa mugunda ni wake hau no hoigo tiri kore ukaga gutuithania uhoro no urari uhoro wa makindu tuingiragira uhoro wa fraud na kugitweka ati onawe taito no winayo tukarigi taito yo ndinayo ya ni ya 2002 ona yaku ni ya 2002 kuthia ukarorwo atiriri ni njugire hau mugunda uyu ri history yaguo ni ki uhana atia history hata kutwo ni wakiri igathie konania maundu mothe ra monanirio riu igatwika history ya taito yakwa ndinayo ndironania ndiraringana tondu higutihinde history igihanana tokore ngiwenderio ni Samuel na ndenderio ni Samuel no kirora muno wega na kuwathi warora kuthutha wa green card ri Samuel ndenda kuonania history ya mugunda ucio hareo Samuel waku irabirio haha mbere na ni ndathi na history yakwa ngona mugunda ucio na history kogwa green card ikoragwo thini wa registration migunda itu na ni hota kuiga ki maundu macio mothe kogwa ri ungitumira wakindu kura uguo ni gonda ukwira utihinde ona mokora kogwa tumira wakiri waku tumira independence na ngojigwa fegi ni ciugaga uguo mendaga ugia na independent legal advice ngurumiririe kiuria kia muthia purity ngiheo title ri ndu andu meciragia title didi unengeragwo karatathi tagaka uguo kanengerwo title yaku yuka ke karatathi kamwe kana maratathi maingi tondu hau ucio ni undu ungi wa kurura hindi ruraheo maratathi mari ukeyuria atiriri angikonda heo iratathi rimwe tu ri kana no uyu ngeheo maratathi 10 ri ni maratathi maigana mundu aheagwo to title heagwo thini wa conditions citu kwina a list of the completion documents ona fegi maiku heroni ni makwiraga atiriri tukenda completion documents ici tondu mena mawakiri mao kogwo to title hendra urathi kwirwo ni uraheo title ura muno tumira wakiri waku thini wa agreement ira wakiri kwandikagira na onake na yukagia akandika completion documents iria ukaheo thutha wake wa process yo yothe thengio muno Purity riu tutirihire ndereti tu biu na gutwira atiriri ni tuigua mawega maya mothe turaigua horo wamo iguru ria uria ingihota kwigwatira nyumba yakwa kana mugunda wakwa na riu ni ndenda kugerera gwika uguo kugerera equity thank you muno Jerry reke njuge uria ingiuga as a closing statement yakwa ni tua bengi murata waku
watutua murata waku tuguthie nawe karugendo gaka na nigagukuhiha koguo ndugetekere guthie na kuu nja ugure mugunda wihithite kana ugure plot wihithite kana nyumba tua bengi murata waku na nitugukuonia mawega maria twinamo na nituguguteithia koguo uri ungitukinyira wi haria mucii no tutumire SMS 24990 kana watutumira SMS nitugukuhurira na tuhuraga na namba imwe tu 0763 000 000 na kuria ng'endo-ini no utukinyire at KE Equity Bank koguo guothe ni ugutukinyira na nitugucokia ciuria ciothe iria ungikorwo nacio. Thengiũ mũno Mr. Edwin Gichohi, wakiri Purity Mũrĩithi na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ thengiũ mũno nĩ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nginya gĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.